Asante sana Bishop wetu na mtumia wake Mheshimiwa Moses Kuria, Mheshimiwa Itoreme utucereire, Madam Dama Karagoito, Lefred Maina na arata othe Ben na timu itu ya utotongoragia. Ni wabere jokie ngatho muno ni tondu wa igongona riri ya muthenya wa muthi. Ni kanitha ni utengeragia wega muno andu makahota guthii undu-ini uyu ungi, na ndimucokerie ngatho muno ni tondu wa guka harambee-ini ya umuthi, ni tondu gutiri kindu kingi kingiririkanwo gukira gwaka nyumba ya Ngai. Nie ndi murata wa kanitha uyu kwa ihinda iraya, na ndaheo wira mutho muno wa gwita Mheshimiwa Moses Kuria. Nie ndi harambee ndiraga Kamau, ndiraga miguu ya kadnie ndi ritanga ria kanana. Ititagwo uguo Bishop, ni njukite muno kuma twi kuria hindi ya tukiambia mabati-ini tugiuka na ni urutite wira mwega muno tondu mohiki maria mekiirwo kuu Ngai no nginya akinyia kanitha uyu hau aukinyitie. Ugicuthiriria ona mundu tari muhonoku no amenye ni hongererekete value tondu cathedral ira kuhanene muno. Koguo we thank God na turakuhoera muno urikie wira ucio, na ni tukoragwo twina imani nawe muno ona mawira-ini maria mangi. Riu tondu ndaheo wira wa gwita muthamaki na muthamaki akiri haha, no guo gwika. Mheshimiwa Moses Kuria turiganitie haha guku ni kuma Nebu, guku ni Githunguri, na koguo twi muhaka-ini wa Gatundu na Githunguri kana itiguo. Na muhaka-ini wa Gatundu na Githunguri gutiri na utiganu munene wa wira uria murutiku, tondu na riria waciraga waigaga marami yaima haria Nebu itiguo ni anyita ngimugicira na migwi muno ukiuga ningi ino ya Kibicoi itiguo ni yambata Gatitu. Koguo gutiri utiganu wa gwitu Kiganjo na Muhuhu na Gatitu na Kigongo na Kibicoi kana itiguo. Tukoragwo tukiaria kindu kimwe ni tondu wa wega uria ukoretwo Gatundu ni tukenete muno. Mheshimiwa witu murata witu twendete Karagũ wa Muraya, riu andu magitia ithuĩ tugaga Karagũ no wa gwitu. Koguo mundu agithaka na Karagũ amenya arathaka na Gatũ iri turaiguithania hau. Ndenda mucanjamuke wega uguo. Karagũ ni wa Gatundu. Turacoka turongererwo chief officer witu wa Kiambu uria mundu ugwitwo Thuku ni arokire Gatundu, riu arakire haria Gaijeci Ituri. Iri hau twi mbere ka tutiri mbere itonga ni guka iroka ciahingũrĩrwo ni Karagũ no kombateire kathia. Isaya ni arokire Gatundu. By the way, Isaya gwaku, yes, Isaya ni arokire haria hetagwo Gaithece Kamunyumbi haria urekira rami. Andu ni guka mareka atia na aria angi matokite andu ma invest Gatundu. Tugani gucokanirira ndamona we uke nigetha mwathani agiuka agatukora tucokere twi Gatu. Mwathani agicoka agitukora guku gwitu Gatundu. Nie no ciugo nini ngũgweta na gucokerie ngatho Karagũ giko kigweka gia Zambio ti ugitindaga nario mwiri igotiri menyere na kana tiguo elisha ni ogwera iguru na gitindaga nayo tutiri aragia na igotiri ni Mheshimiwa muothe na athie wega muno njana yo biothe ni ekate ukihe igoti ria mundu toyu wagirwo kugwiciria muno no ngira ugarure mithigire na mikire ya mau tondu kuma hau na mbia. Nie ni ndamukira igoti riu waruta na ritiri kindu wagaria kuriuria haria na kogi ritiri ona thumura na riu ndacoka kuona hau na ngiri 8 tugagicokia mundu ucio ndanjia guthie na mbere. Ithuĩ mundu okaga tondu amukagirwo ni Beni, ungiakwa amukirwo ni Beni Githae Gatundu umenye wina gathina. Koguo karibuni sana na mugure migunda huku gwitu. Kaundu kana ingiongerera no kamwe kanini. Nie Bishop ona ria njukite kanitha gwaku Daina ni ngwiraga ndi wa kothi 20 ya kuiya tariho ona kuiya no kothi ndungikiyo uguo no ri mundu ukota kurikia.
kothi yako yeta rihondo wa kothi 20 kogo ne nyinaga ne ndetaga na ne njikaga maundu maingi muno nekugwata hanini uhoro wa wira mwega uria Moses Kuria arutite thini wa Gatundu South na ithuothe gutiri mundu utakoragwo na imani ati ni wekite wira mwega kana itiguo na ni warutite wira nginya tukirikia no ne kwenda kwaria uria angi matangiaria na Bishop Mutitikirito ndi haki wogona-ini ithuĩ andũ aikari a Gatundu na Kiambu na Mũgĩkũyũ wothe ane bado thikĩrĩria hakarangu tone rokire Gatundu ithuĩ we are not happy tutiri akenu nĩ thirikari ĩno ya mũndũ gwĩtwo William Ruto na tondũ we thirikari-inĩ ĩyo niĩ ndingĩaga gũkwĩra we are not happy at all na gũtirĩ Mũgĩkũyũ mũkenu na rĩmwe mũndũ nĩ acũthagĩrĩria akenda kwaria meka mũruto komboi andũ nĩ ahinyĩrĩrĩku mũno andũ makahinyĩrĩrĩka tũgathiĩ ũguo othe gũthiĩte na rĩu wahota kwakwĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ na tondũ niĩ na Mũigai na arĩa angĩ arĩa tũinaga maũndũ marĩa ma bũrũri ithuĩ nĩ tũthiaga mbere tũkaiga ciume nene tũgeciria ene nĩ ithuĩ koguo no nginya tũmwĩre ma rita rĩrĩ Moses nĩ ngũkwĩra ũrĩa hihi ũtangĩrwo nĩ andũ arĩa angĩ ithuĩ kũu ũrĩ tũtirĩ kuo we are not there ĩrĩ tũraiguithania kana mwĩ kũu kanitha ĩni na bishop wĩ kũu alafu if the bishop is not there what are you doing there nĩ ũkũinũka na tũrenda ũinũke kĩ mũciĩ ĩnĩ maraigua ndĩraiga thĩinĩ wa gũkũ gwitũ githuothe tũtirĩ kũu na tũrakwĩra ũinũke na tũtigũgũtigithĩria ũinũke tũgũkenerere ũrĩa twagũkenagĩrĩra rĩrĩa warĩ witũ rĩu nĩ watigire gũtuĩka witũ tondũ kũrĩa andũ anyu marĩ nĩkuo ngoro yaku yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩte atĩa ĩrĩ wathiĩ gũkũ kwa mũbĩa Catholic arakwĩra ũguo wathiĩ independent arakwĩra ũguo koguo niĩ ndĩrenda gũkũhoya ihoya ndĩnyihĩtie mũno ngwĩre sisi tunakutaka nyumbani wewe uraiga we advisor wa president ako mu advisor wa huo si ndio kama wewe ni advisor wa rais kwani una advice namna gani na wewe ni tukuwe wewe tunakujua vile unaongeaga kwa hivyo tunakutaka nyumbani ukuje ufanye vile ulikuwa unafanya mbele na ithuĩ spokesman witũ ũrĩa wĩkuo ũrĩa tũrahegetio tene na kũrĩa goro nĩ honorable Mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta ona ndatigĩte gũtuonia njĩra kana itiguo hau thutha twĩna mũndũ ũgwĩtwo Gachagua we nĩkĩ ũreka na wagire gũkorwo timu ĩyo ya Matiang'i ĩka itiguo you are being wasted what are you doing there we nĩ kũhũthĩra ũrahũthĩra ũru mwena ũrĩa na ithuĩ nĩ tũkũrerete tulikulea ukuje utusaidie na mũthenya na tũkumĩria andũ tũgũkũgĩra kũrĩ ũrĩ no nginya ume kũu kana tuo bicho nĩguo ikanitha ekaigua kwa waiga Moses arudi nyumbani wewe mambo hiyo umeenda kufanya hivyo sio yako kuja mũnyitana na Gachagua mũnyitana na Matiang'i mũnyitana na andũ arĩa angĩ tũthiĩ hamwe tondũ ũũgĩ waku nĩguo ũũgĩ ũrĩa ũgĩteithia kũndũ gũkũ kĩ gwitũ kwa hivyo na kuomba ndikwenda gũtindĩkĩrĩria mũno no nĩ wega niĩ ngwĩre ithuĩ tũtirĩ kũu we are not there ũmũthĩ Mheshimiwa Gachagua aima Juja ũmũthĩ Mheshimiwa Kalonzo Musyoka Kiambu ũmũthĩ mũndũ gwĩtwo Kindiki Kiambu we nawe ũrĩ o Kiambu PS haha Gatitu ĩgathigo kũhana ndio wareka kũmbanĩrwo guothe ndũrĩ kuo wacoka ũrutwo naku ĩrĩ tũraiguithania kwa hivyo tunakutaka urudi nyumbani na sio wewe na ukikataa tunakukujia ĩgathigo kwa sababu power iko kwa wananchi kana thiguo na kwa hivyo kwa sababu maybe the bishop hata kurega kukwira anaweza kataa kukwambia hiyo ni vizuri tukwambia sisi na hiyo si ndio kusema hapa na sisi watu wa kusema hapa tunakwambia utoke huko umako
Hizo tutiri ya kuu, toka huko, hatuko kwa hiyo serikali. Kana guku, ucoke muciĩ. Na wanakorwo hana atia, tutiga gucenjania na kindu gitari kiega. Na tondu ithu tukorerete, ithu mutio mutwara mundu uyu. Niguo kanitha. Sijui kama mnajua kichwa ya Moses Kuria. Hii kichwa yako umepeleka wapi huko? Dama. Huyu amepeleka wapi kichwa yake? Karagu. Huyu mtu leo nene ibaku kule. Na turenda Moses ainuke urainukaga. Twarora iguru tukamenya ni urahituka naki. Na mathaa ti mega, urore mathaa ti mega. Masaa sio mzuri. Othie wethe Matiang'i. Ndio wethe Uhuru wa Kenyatta. Enda utafute Gachagua. Nyinyi ketini pamoja tuende line moja. Tutikwenda hatutaki kusikia wewe Moses Kuria uko pande ile. Rudi nyumbani. Na ukikataa tutaanzia from Githunguri, Murang'a, wapi Kikuyu yote ikukujie kwa sababu you are being misused. Hakuna kazi unafanya huko. Asoke musika natika usoka. Asoke kanatige. Sisi tulisema hiyo turabiria move hiyo operation Kuria rudi nyumbani. I will advise you way. Eka bingu. Wewe, mimi ndikora ukiria hau bishop. Anabira de kigongo na ine Moses. Ndahetia hii. Asoke kanatika usoka. Twakuhe nginya nitugukwira ne nginya. Usoke mu? Ndamwira uru. Okao tuirio kokari. Tondu tukubatarite ki? Gatundu ti constituency ya guthakirwo. Gatundu ni ithu twarutire president wa mbere wa bururi. Turacoka mama ngina muoyo. Na thamaki aria othe mathiite magathie mamutigitie muoyo. Mwana wake muoyo. Na imite kuma muthea akona njiarwa ciothe. Ugacoka we ugarugamirira Gatundu na gaikara uguo turakenerera umuthi. Ndungituika minister wa trade. Ume minister wa trade. Ucoke ningi weherio utuike minister wa public service. Ucoke ningi we advisor. Hende we agitore kugira na haki bo we muke. Na ndungituika ndukiuma mutumia wa mundu utuike meidi. Katiguo. Rudi nyumbani. Na mimi nakwambia hivyo kwa sababu tumejipanga na tunasema lazima urudi nyumbani. Kama hutarudi tutakuendea. Katiguo. Etaimidania. Akonde gucoka tumuge. Othio ikare group yo turenda andwana. We. Moses Kuria, Uhuru Kenyatta, Gachagua, Matiang'i, ukaitubange wira, andu macoke wira. No tutikubanga wira ucio utari hau. Urudi hapo. Na ukikataa tunawaambia endeni huo jamaa. Rudi nyumbani. Hakilisha kuihuthike. Uria cia huthika. Ndatha maka. Nigo na ingi ina gikuo kingi kia nugu ri. Kitike iganu. Beni ni ndarukia. Waige kiatia. Kama Ben Githaya anasema urudi nyumbani, Bishop anasema, Reverend anasema, kila mtu anasema urudi nyumbani. What are you doing there? Rudi nyumbani. Kwa hiyo machache tuseme amen. Moses Kuria soke mushie amen. Haya, 1 2 3. Tera karabu. Okay haha.